Mieri 6 mithiru nirio mutongoria wa bururi aracokia maitho na thutha rita riri kuri na mwihoko ati muingi wa Kirima ni ugukorwo ugwagwite. Mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga ati aikari Gatundu ya Rugongo mari na wetereri munene tabarira citiganite tabara ya kuma Thika guthii Magumu na ya kuma Gatukuyu guthii Matara iria ciatiganeirio ni cikurika. Tunaomba rais akikuja hapa akumbuke barabara ambazo zimesimama kama hii barabara ya kutoka Gatukuyu kwenda Matara ambaye mwenyewe ndiye launch 2017 akuje atumalizie, alafu atumalizie Mau Road, atumalizie barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu kwa sababu hiyo inafanya shughuli zetu zikuwe ngumu sana. Akiaria hidi ya kuhingura irathi ithatu cia junior secondary thukuru-ini wa Muthingi wa Irori, Kururia augite ati muoroto munene wa aikari Gatundu ya Rugongo ni uthii wa na mbere no ti uteti wa hohi. Nitumwetereire guku Gatundu North nigetha ahingure Huduma Center, ahingure Kamwangi Law Court na ahingure Kamwangi Land Registry niguo tukorwo na motungata ma muingi akuhe na ithui. Oho nitukwenda president alikane tutiri na college guku gwitu, uguo nitukwenda okia tuhe TVET tuge na technical college itu. Gukiri uguo muingi ni ugite uri na matanya manene na mutongoria wa bururi ati ni kurikia bara iria cikoretwo ciri gitango kugereka. Ndem tutire twarikia kurihwo na turio mai na indo citore cia hutirio ni mai. Rero turaigua tukimutanya muno. Kiria mona nchi arabatara thini wa bururi uyu ni uhoro wigi wira. Agenda cia mabarabara maria andu aitu menamo. Turenda boke majadiliwe ndagika ino tondu uhoro wigi mabarabara haswa uhoro wigi murima Kenya ni kwagire thina munene muno. Oho ni maugite no menderiera ria biashara rikorwo rikigacirithio na gutuithanio kwa mathina maria makoretwo magumeire ruhonge rwa urigitani. Kukira tugite tungenda guthondekera riera ria wonjoria ri no horo wa barabara ithondekwo ri na irio iria turari macigie na umithio no hakorwo hega. Undu ucio ungi iganda iria ciothe cikoragwo guku Mount Kenya ciahingirwo ni atigia cihingura nigetha anake mone wira tondu tariu guku ri anake matikaraga bara ni kwenda ni kwaga wira. No nyende akiaririria horo wa SHA tondu kwina mathina maingi maroneka kuri andu aria turathie thibitari, ugakora mundu arathie ugakora kwina mathina maingi ndari na mbia cia kuriha na ena kandi angi ni marengetwo misara yao ni tondu wa project yo ya SHA. Koguo no tuhoe tu aingirire horo uyu. Ngiribota Inooro TV kuma Gituamba Gatundu ya Rugongo, nie njitagwo Weru wa Mwangi.